Harĩ mũbango wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ mahota kwĩgwatĩra ũikaro na marĩhi ma thĩ, ũndũ ũrĩa nĩ gĩtugĩ gĩake kĩmwe gatagatĩ ka inya. Harĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu nĩ augĩte harĩ ũnyitanĩri wake na aigithia a rũhonge rwa waki wa nyũmba nĩ egũtigĩrĩra aikari a Kiambu nĩ magunĩka. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba mwena wa Kitisaru kaunti-inĩ ya Kiambu, Waititu nĩ araugire nĩ egũkorwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũkinyanĩria muoroto ũcio. And you know very well that is a highly marketable area. Nataka kukuhakikishia we have a program in Kiambu County. Already we have started in Kiambu sub-county, Kiamba, which is neighboring Kabete. We already have a program, even Limuru, for sewerage. And very, very soon, it is in the design stage. Very, very soon, this area will have sewerage. Oho nĩ ũrĩtie aigithia waki wa nyũmba ta Heri Homes kuonjorithia kaunti-inĩ ya Kiambu akiwa kaunti ĩno nĩ hetũkĩtie watho mwagĩrĩru wa waki wa nyũmba. We can pass them. Hakuna haja ukaage na nyumba ambayo hauna approved plan. Saa ingine utataka kupata loan, alafu hiyo building yako inakaa kama it's an illegal structure. Just come to the county. We are ready to approve, and our charges are very minimal nowadays. Kwa hivyo tunakukaribisha, na it's also a way of supporting the county. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ya Heri Homes Kĩmũthũ Kĩmani nĩ augĩte marĩ na mũtaratara mũhũthũ wa kwĩgwatĩra buroti. No tuge atiriri andu ekitũthi na mbe uwaki wa nyumba na nugu tuohete kuoni andu magete kugĩa nyumba tondu utugo munene witu president araugire affordable housing is one of the agenda. Uhoro ucio ni uria tunginyitana ni tunyitanire oguo twina bena kunyitana na masako ma developer no moke maje kunyitana na masako that way to embrace uhoro wa social capital. Rĩu nyũmba ici cia Kitisaru Spa cikuoya ihinda rĩa mwaka ũmwe kũrĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mĩrĩng'ũ wa Mungai.